Thaisho kunetha imwe katika rĩrĩgĩ kamĩrongo ĩrĩ na inya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa Januari maya magathĩti. Tukiambia na gatheti ya Taifa Leo, gatheti ĩrĩa yandĩkagwo na gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ. Maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa yandĩkĩte. Walimu wakuu msifukuze wanafunzi. Mudhama ataka Kalonzo amuunge mkono William Ruto. Wakili aliyemshtaki Donald Trump amejiuzulu. Tuonane debeni 2027 asema William Ruto. Oburu Odinga pia sasa ameitetea serikali. Aladwa sasa amuonya Sifuna. Hafla ya kupigia debe Raila Odinga yaja na kuendelea. Mahesabu ya 2027 yameanza. No horoheto walie gatheti ino ni bisha ya gavana wa Trans Nzoia George Natembea na bisha ya Oliorake munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nekandĩkwo harufu ya muungano mwana niandama. Natembea awashauri wa ndani wa William Ruto wanaotishia kumng'atua kwenye ugavana wafanye hivyo upesi ndipo wapate fursa ya kutangamana na ground. Alisifiwa sana na Gachagua kwa kukabiliana vikali na marafiki wa William Ruto magharibi mwa Kenya. Ikiwa mtu anaamini kuwa ninafaa kuwa na adui wa mtu kutoka mlima Kenya kwa sababu ya tofauti zake, na mtu huyo ajue anaota mchana. Wanaotaka kunitimua kutokana na msimamo wangu wa kisiasa waendelee na mipango hiyo, kwani itanipa nafasi nzuri ya kwenda mashinani kutetea maslahi ya umma. Anatembea hapa kushirikiana na mlima Kenya kisiasa, akisema taaluma yake imekuzwa katika eneo la mlima Kenya. Haya, marĩa me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio na gatheti rĩa rũcinĩ rũrũ, gatheti ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩkie mũno. Gatheti-inĩ rarĩ ũhoro wa drums of war, atĩ nĩ kwambĩrĩirie mbugĩrĩrio na mĩario ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ na mbara gũkũ bũrũri-inĩ. Mbugĩrĩrio cia mbara, mĩario ĩrĩa ĩrario na arĩa mararia mĩario ĩno ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ aruna hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Aya nĩ mararia mĩario ya kũguoyohia, mĩario ĩrĩa ĩngĩtũma bũrũri ũyũ ũgĩe na ngũĩ. Mĩario teno yanario hau kabere, na hĩndĩ ĩrĩa mĩario teno yanario andũ manokanĩrĩra, andũ manatemmengana, andũ manoragana, na arĩa mararia ũguo mararia rĩmwe president ye hau no kona president gũkena arakena nĩ ta gũtheka aratheka. No na hĩndĩ ĩrĩa maria president atarĩ hau, president ndarĩ arona kanya kana akoya mweke wa kũmakania na kũmera matige kwaria mĩario teno. Gatheti rĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno, tondũ hĩndĩ maũndũ mangĩthũka andũ makoragwo magĩcũthĩrĩria thirikari nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩmerĩra maũndũ nĩ mekwagĩra. No rĩu arĩa me thirikari-inĩ nĩo mararia mĩario ĩroneka atĩ nĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria mwanangĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ macio tũrĩa maratario nĩ gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard, rũgano rwa page 1, designation fears in Ruto cabinet. Gatheti nĩrauga kwĩna ũteku mũnene atĩ abithaa a thirikari mahota gũkorwo magĩtiga kana tuge kũrega wĩra. Amwe kũratuĩka nĩ kũnoga manogete nĩ wĩra wa thirikari, na amwe kũratuĩka nĩ manogete nĩ wĩra wa thirikari nĩ ministers, na ministers matekwenda kũgwetwo. Amwe nĩ maroiga gũtirĩ ũndũ marekagwo marute wĩra kana matirekagwo marute wĩra thĩinĩ wa ministers yao. Aingĩ nĩ maratarĩria makoiga atĩ makoraga ndũmĩrĩri tayari irĩkĩtie gwĩkĩrwo signature, ona angĩ matikoragwo magĩkora ndũmĩrĩri ici. Koguo angĩkorwo wamĩkora ĩkĩrĩtwo signature nĩ for your information, we no kũmenyithio ũramenyithio maũndũ nĩ marĩkĩtie gũtuo. No angĩ maroiga ona makoraga maũndũ maya gatheti na mũkomaigua nyũmba-inĩ cia mohoro matua nĩ matuirwo wewe minister ndũĩ. No angĩ nĩ maroiga ona nĩ makoragwo makĩnyihio na gwĩkwo matharau nĩ andũ arĩa mangĩcoka kuoneka karĩ anyinyi kũmakĩra thirikari-inĩ. Mũndũ ndarĩ na gĩtĩ no mũndũ ũcio nĩ aroneka ena hinya gũgũkĩra we wĩta minister. Nĩ kũratuĩka amwe mahota gũkorwo magĩtiga wĩra, ona ndũmĩrĩri nĩ iroiga amwe manageria gũtiga mawĩra nĩ harĩa marũa mao ma gũtiga wĩra magaga kwamũkĩrwo the president. Gatheti ya People Daily, gatheti na rari horo wa inside plot to remove judges, ati kwina mũbango wĩho wa gũtitimũra na kũingatithia majaji. Nĩ majaji ma igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Supreme kana igoti ikaru. Nĩ kũrĩ na ihoya rĩthiĩte magoti-inĩ rĩa kuga majaji maya mabatiĩ gũkorwo magĩtitimũrwo. Chief Justice Martha Koome we nĩ ũmwe wa arĩa mokĩrĩirwo mũno, nĩ arerwo atĩ nĩ agondereire wĩra-inĩ wake na akerwo kwanja maũndũ ma wĩra nĩ alemetwo. Ona gwacoka gũtuĩka igoti-inĩ nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma ungumania kwĩna majaji marorotwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe. Ndiũgũikara atĩa, no gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩho, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Macio
Na mame ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũna no twambĩrĩrie na kũhinyia maũndũ ta ũrĩa matarĩirio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Aruna hakuhĩ mũno na President William Ruto ica-inĩ ikuhĩ. Aya nĩ makoretwo makĩaria mĩario mĩritũ na nĩ mĩario ĩgĩcũngĩrĩria ngũĩ, makiuga atĩ nĩ magatigĩrĩra atĩ President William Ruto nĩoya wathani itĩna-inĩ rĩa kerĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027, na magĩthiĩ na mbere na kwaria mĩario na makoiga nĩ makahũthĩra njĩra oro yothe ĩrĩa ĩngĩhotekeka gũtigĩrĩra President nĩaiyũkia wathani itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Ĩno nĩ mĩario yanario nĩ ateti hau kabere, na hĩndĩ ciothe bũrũri ũyũ wanaka na mwaki. Ĩno nĩ kana maya nĩ maũndũ marĩa macokaga gũcũngĩrĩria mwanangĩko ta ũyũ. Mĩario ta ĩno nĩyo yanakorwo ĩgĩtũrehera mathĩna-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe nĩ makoretwo makĩaria mĩario ta ĩno ya ngũĩ, mĩario ya mbara na mĩario ya njakano. Nĩ hamwe na Oscar Sudi, nĩ MP wa Kuria Kapseret, hena MP wa Tiatu wĩtagwo Wira Mkamket, hena MP wa Dada wĩtagwo Farah Maalim, hena Joseph Makilap nĩ wa Kuria Baringo North, o ũndũ ũmwe na Minister wa ũtonga wa maaĩ nĩ wĩtagwo Hassan Joho. Mĩario ĩno ĩroneka nĩ ya gwakania bũrũri, ĩrario mĩcemanio-inĩ na makoiga William Ruto no nginya agacoka mwaka wa 2027. Makoiga nĩ agacoka either na kura kana kura cingĩkaga kũigana. Makoiga nĩ agacoka makĩhũthĩra njĩra ingĩ oro ciothe. Njĩra ici ingĩ nĩ ta maũndũ megiĩ ũthogi na ũici wa gĩthurano, na maya maũndũ turehera mwanangĩko mũnene mũno, manarehe thĩna mũnene na bũrũri hakuhĩ ũharaganu wĩ wothe. Sudi nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ president bũrũri-inĩ wa Kenya wanathana tamu ĩmwe, atĩ gũcoka gũtuĩke atĩ William Ruto nĩ ũgũgĩkorwo arĩ wa mbere, na akoiga atĩ matingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ magetĩkĩria gũtuĩke kana gũkinya atĩ William Ruto egũgĩkorwo agĩthiĩ tamu oro ĩmwe tu, na akoiga gũtirĩ ũndũ matageka gũtigĩrĩra atĩ William Ruto nĩ agacoka gĩtĩ-inĩ mwaka ũcio wa 2027. Sudi nĩ aroigĩte atĩ ona kũngĩgakinya atĩ kura cia President William Ruto itikaigana, o nĩo magoka na nĩ megeka maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ kura cia William Ruto nĩ ciaigana. Na gaka nĩ kaũndũ karonania wega mũbango wĩgiĩ ũthogi kana ũici wa gĩthurano. Twanekora haha ta bũrũri, na haha nĩho twanona mbara, tũkona ngũĩ nyingĩ na maũndũ ma ikuo ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũthũkangia wa indo. Na nĩ kũroneka President nĩ taranyitanĩra maũndũ-inĩ ma mĩario-inĩ, tondũ ndarĩ arakania mbũtũ ĩno yake kwaria maũndũ mahana tarĩ ma ũcogeri kana maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na William Ruto ndarĩ aroka gũtheria na kuuga atĩ mũbango ũcio ndũrĩ ho. Koguo maya nĩ maũndũ maroneka nĩ ta maũndũ makoretwo magĩbangwo. Andũ ta Oscar Sudi, aya nĩ andũ moĩkaine wega atĩ kanua kao gakoragwo ge kanua ka President William Ruto, na nĩkĩo andũ mambĩtie kũgĩa na wasiwasi. Andũ nĩ mareyũria kana ũyũ nĩguo mũrũgamo kana ici nĩcio ciugo cia President we mwenyewe. Kuona Sudi nĩ oigĩte ona President ndarĩ aramũkania President no gũkirakĩrĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmakania na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia hihi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthugundwo. Arĩa mararia mĩario ĩno ya ngũĩ na mĩario ĩno ya mbara kana mĩario ĩno ya ũcogeri mararia mena ũcamba, na nĩ maragia na ũcamba oro mũthenya. Nĩ kuona mararia mĩario ĩno na President no gũkirakĩrĩte, na rĩngĩ ona mararia mĩario ĩno ĩhana tarĩ ya ũcogeri na mĩario ya idumi ndũrũ. President hau no kuona President no gũtheka aratheka mĩtheko ĩrĩa ĩtagwo ya kwĩng'aũrĩra. We President no athiĩte na mbere na gwĩka kambĩini ciake cia mwaka wa 2027 kiumia ana mũthenya wa Sunday kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti North gũkũ Nairobi. Nĩ aroigĩte atĩ andũ nĩ matige gũtinda makĩmũticia atĩ egũthiĩ tamu ĩmwe, na akoiga ona tamu ĩno ya mbere kũrĩa andũ moigĩte ndangĩmĩona. No aragwetete akoiga aigĩtwo gĩtĩ-inĩ nĩ Ngai, akoiga maũndũ nĩ mathiĩte wega bũrũri-inĩ wa Kenya, na atĩ Ngai arenda atigĩrĩre atĩ nĩ arĩkia wĩra ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩrĩkia kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. President no aragwetete ndeto ĩno na akoiga we nĩoĩ atĩ nĩ agakorwo akĩona wathani kana nĩ akaiyũkia wathani tamu-inĩ yake thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027, na koiga ndarona hena mũndũ ũkinyanĩire gũkorwo agĩtitimũrana nake. No mĩario ya aruna yake atĩ President ona angĩkaga kura nĩ magathũga kana maiye gĩthurano, ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa ĩrehete wasiwasi ona ĩgatũma ũrugarĩ wa gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũkĩambatĩra. Sudi ndakinyĩtie ndeto hau. Sudi no akoretwo akĩaria mĩario ya gũkĩrĩra ndũrĩrĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, na akoiga kwĩna andũ a rũrĩrĩ rũmwe arĩa metuaga atĩ no tu mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ makinyanĩire gũtongoria bũrũri wa Kenya. Haha mũndũ ũrĩa ũraikagĩrio mĩguĩ ya mĩario nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na tondũ nĩ aragwetete maũndũ ma kĩndũrĩrĩ, na akoiga na kana akagweta ndũrĩrĩ iria ingĩ onacio ingĩtongoria. Haha no tegwĩciria mũno, no menye andũ a rũrĩrĩ rũrĩa Sudi araroreria tharĩko ciake cia mĩario. Joho nĩ ũngĩ nake ũraria mĩario ya ũcogeri kũrĩa mwena wa Mombatha hĩndĩ mararĩ hamwe na Deputy President Kithure Kindiki. Joho nĩ aroigĩte atĩ ũhoro wa andũ arĩa maramenereria thirikari na agacoka akamenereria andũ tacio, na akoiga atĩ ahota gũkorwo agĩcokanĩrĩria nyanake iria igũtharĩkĩra andũ arĩa nao maratharĩkĩra kana gũkĩrĩra thirikari. Joho nĩ aroigĩte atĩ ndegwĩtĩkĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩorotwo kana kũmenererio, na akoiga onao mena nyanake mangĩkorwo makĩrekanĩrĩria na andũ arĩa maramenereria thirikari, na agakiuga andũ aya maretua atĩ nĩo moĩ mĩthako ya kũhũrithania andũ. No Joho akega na akoiga nĩo makoragwo moĩ mĩthako ĩno ya ũhũrithania wa andũ, atĩ nĩo makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ ma mĩthako ta ĩno. Kũrĩ Januari 7
William Kamketi nake nä ararutete mukana na akoiga atä President William Ruto andå mathaka egå korwo agĩathana itĩna-inĩ rĩa mĩaka 24 na akoiga kũrĩa Baringo nĩ moĩ kũruta president ũngĩhota gũthamaka mĩaka 24. President wa kabere Daniel Arap Moi yumĩte gũkũ Baringo na nĩwe wathanĩte mĩaka 24 na Kamket aroiga no mabange ona ũrĩa William Ruto egũgĩkorwo agĩthiĩ itĩna-inĩ ta rĩrĩ rĩa mĩaka 24 na akoiga kana agaikia mukana atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ mangĩgĩkorwo magĩthugunda no irumiria njũru mũno irumanĩtwo nĩ ũyũ wĩtagwo Maalim Irumi itangĩhota gũcabithio ngathĩti-inĩ ĩrĩa ũrauga nĩ kĩũndũ gĩtangĩhota gũcabithio haha ũyũ Maalim kũrĩ mweri wa Julai ririkana no waigĩte atĩ anake mabatiĩ gũkorwo magĩthĩnjwo na kũng'eagwo anake 5,000 oro mũthenya nĩ ũndũ wa gwĩka mĩrũrũngano hĩndĩ ya kwenda mĩrũrũngano ya Gen Z oigĩte anake mabatiĩ gũkorwo magĩthĩnjwo 5,000 oro mũthenya na nĩ oigĩte atĩ we angĩrĩ president angĩkorwo akĩũraga yuthi 5,000 daily. Maalim ũyũ nĩ wa kĩama kĩa Wiper no mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka nĩ aroiga ona mahota gũkinya handũ moiga matikũmwenda kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Wiper. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ma kĩeha na nĩ maũndũ marehete wagagu mũnene tondũ mĩario ĩno ĩrario nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ ririkana thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhoreria ngoro cia mũingĩ na kwĩrĩra mũingĩ maũndũ ma ũgitĩri no andũ arĩa me thirikari nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩaria mĩario ya kũhoreria mũingĩ na kũnina mũingĩ guoya. Aya nĩyo mararia mĩario ya gwĩkĩra mũingĩ guoya na mũno makaria mĩario ya ngũĩ makiugaga ũrĩa magagĩkorwo mena maũndũ ma ũici wa gĩthurano. Akenya magakinya handũ magatukanĩrwo biũ tondũ rĩu nĩ mareyũria kĩũria makeyũria angĩgĩkorwo aya nĩyo me thirikari-inĩ kũngĩgĩcoka gũtuĩka maũndũ maya marerwo no mekĩke mangĩgakinyanĩra maũndũ maya no ũyũ ũgacoka kũrũgama agacoke gũtuĩka nĩ ekũmagitĩra. Nĩ kĩeha kuma tondũ kuma tũgĩe ciama nyingĩ bũrũri ũyũ tũire na mbara hĩndĩ ciothe twanakuhĩrĩria gĩthurano maũndũ maya manonekana o hĩndĩ tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩgurario na angĩ magakua no mwaka wa 2007 nĩguo gwacokire gũthũka mũno tondũ hĩndĩ ĩyo andũ makĩria ma 1,000 nĩ macokire gũtharĩkĩrwo acio nĩo makuire na angĩ magĩcoka kũingatithio mĩciĩ-inĩ yao. Thaa icio na kĩrĩa kĩramakia andũ mũno nĩ atĩ maũndũ maya maku na watho maya marerwo ona ti kwĩrwo marerwo atĩ nĩ makambĩrĩria maya mamwe nĩ maũndũ mambĩrĩirie tondũ hĩndĩ ĩno tũraria nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngathĩti ĩno rĩga harĩa tũrĩ nĩ handũ hatarĩ hega oro na hanini atĩ arĩa me thirikari-inĩ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩra mũingĩ mũtikamake maũndũ ma ũgitĩri wanyu nĩ maũndũ megũgĩkorwo makĩmũrĩkwo na makĩrorwo na makĩrũmbũiyo nĩ thirikari. Acio nĩo mararia mĩario ya gwakania ngoro cia mũingĩ na gwĩkĩra mũingĩ guoya. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu Minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi nĩoigĩte ndaretigĩra na akoiga ndaramaka ona kũngĩgĩkinya atĩ nĩ ekũbutwo wĩra nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũkorwo gĩgĩthĩnia andũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa iyo Muturi nĩ athire mũgarũ na abitha angĩ a gĩthirikari na akiuga thirikari nĩ ĩkoretwo na maũndũ ma njũragano thirikari atĩ nĩ ĩroragana na akoiga arĩa mataraina gĩtiro gĩa thirikari nĩo maranangwo na magacoka gũtuĩka nĩ mekũragwo na akoiga ũragani ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinya mũthia. Muturi mũthenya wa ira nĩ aracokire kwaria na ngathĩti na njĩra ya mwanya na aroiga kũbutwo wĩra ti ũhoro kũngĩkinya atĩ ekũbutwo nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ maya. Akoiga ona angĩgĩkinya nĩ egũgĩbutwo we gũthiĩ ehokete oro Ngai. Muturi nĩ aroigĩte atĩ we ndekwaga kwaria maũndũ marĩa me mama atĩ tondũ nĩ ekũbutwo wĩra na akoiga gũtirĩ hĩndĩ angĩgĩkorwo atĩ nĩ ekũnyita mbaru maũndũ ma andũ gũkorwo makĩũragwo kana andũ moragĩrwo ciana ciao atĩ akirĩte oro ũguo atĩ tondũ nĩ ekũbutwo wĩra. Muturi nĩ aroiga nĩ oĩ ruo rwa mũciari mwana wake hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo mĩgwate tondũ mũriũ wake wĩtagwo Leslie onake hĩndĩ anyitĩtwo mĩgwate atoĩ mũriũ wake kana muoyo kana nĩ mũkuo na akoiga ruo rũrũ nĩ ruo rũkoretwo Akenya aingĩ na ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratarĩria. Akoiga ndarĩ amenya arĩa manyitĩte mũriũ wake mĩgwate ndarĩ atarĩrio kĩũndũ gĩkĩ na ningĩ nĩ kũronania mũriũ wake ndarĩ na mahĩtia tondũ mĩeri 6 kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo mĩgwate ona ndakĩrĩ akinyio igoti-inĩ kwarĩ na mahĩtia nĩ angĩkinyĩtio igoti-inĩ. Muturi nĩ aroretio kana nĩ atigĩte wĩra kuona arokĩte gũkĩrĩra thirikari o ĩrĩa aratungata no akoiga atĩ ndaneanĩte marũa ma gũtiga wĩra. No ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ Muturi tayarĩ nĩ atemanĩtie marũa ma gũtiga wĩra na atĩ towe wiki nĩ kũratuĩka kwĩna abithaa angĩ erĩ anene thirikari-inĩ onao maneanĩte kana hihi megũgĩkorwo makĩneana marũa ma gũtiga wĩra kiumia gĩkĩ. Mũndũ ũĩ ndeto ici wega thĩinĩ nĩ aroiga hena ũhoteku atĩ mũndũ ũmwe wa arĩa megũgĩkorwo makĩneana marũa ma gũtiga wĩra nĩ minista wĩ thirikari-inĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ andũ anene thirikari-inĩ na mũno kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ nĩ mararemwo gũtungata wĩra wega thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza na amwe kũratuĩka atĩ nĩ matuĩte itua rĩa gũkũrũka tondũ maũndũ ma ũtungata thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza marathiĩ na mbere na kũritũha. Amwe kũratuĩka nĩ matuĩte itua rĩa kuma thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kũmenya ground gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũhiũhĩte na andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matirenda kũigua maũndũ megiĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Nowe Muturi nĩ aroiga
ati akiaria maundu maria araritie maundu maya mandu gukorwo makinyitwo migwate aroiga ti siasa arahura araria maundu maria mabati gukorwo makiariririo na koiga araritie maundu maya tondu maundu maya ni marikeru na arenda maundu maya makorwo makiario muingi-ini tondu ni maundu mathinitie andu bururi-ini wa Kenya. Muturi ni aroigite ti wengirite muungano-ini wa Kenya Kwanza ni undu wa kiraniro gia kunina maundu ta maya mamwe ma andu kunyitwo migwate na maundu maya ma njuragano na koiga ni kihati maundu maria menanitwo ni guthira meguthira ni kuongerereka mongererekete na magathie nabe na kuongerereka na njira ya kuguoyohia unyitani wa migwate ngathiti ni rega ni kiundu githite nabe na guthuka muno guku bururi-ini wa Kenya ni kuratwika andu ta 10 na manyitirwo migwate ni mweri-ini wa December nginya muthenya wa umuthi acio matioikaine kuria mari turi hau igoti nene riu ringi nirihete Inspector General wa borithi thikũ inya rute andũ ana aria manyitirwo migwate kuria mwena wa Mulolongo mweri muthiru. Oho Justice Chacha Mwita ni etete munene wa DCI Mohamed Amin agacoka ageta IG wa borithi wetagwo Douglas Kanja akameta igoti-ini kuria mathitwo gukorwo magikinyia muthenya wa gatano na makero matikanatire. Andũ aya a Mulolongo manyitirwo mari anana ni kuratwika manyitirwo ni andu monekaga wega ni borithi na manyitirwo Dithemba 16 nginyagia Dithemba 17 hinda-ini riu. Mwandiki wa mohoro wa Tanzania wetagwo Maria Sarungi uria nake uranyititwo migwate ni aratariria ruo ruria ratungitio mathai-ini ta mana maria aranyititwo migwate. Maria anyitirwo ni arumeana aria mari na matharaita maritu. Maria arutirwo taxi-ini iria etete nigethe muinukie aimite kuria Chaka Place mwena wa Kilimani etete taxi mucokie mucii oimite nduka ya guthondekwo njuĩrĩ etagwo salon kwari muthenya wa Sunday kindu thaa kenda cia miaraho aingira taxi-ini kana atanengira taxi-ini ni kuratwika ati ni ahurire muthuri wake thimu na akimwira ni kuinuka inukite no kumbe arume aya na matoretwo makimucorera makoretwo makimurumirira na hindi iria aingirire taxi itakurite nirio yacokire kuhingiririo ni ngari njiru muthemba wa Toyota Noah na arume aya na mari na matharaita magicoka kuruga nja na makiuga maniriire ati taxi no nginya hingurwo mirango. Maria nake nionire ugwati na akamenya maundu maria marathie na mbere akiuga abu na akira ndereva wa taxi ndakageria kuhingura murango no andu aya ni macokire gwitangatha makiuga o ni borithi makiuga ni borithi ni macokire kuhingurwo mirango na makimugucururia giti-ini o akiugaga abu na agucururio ni arutirwo na nja agikio ngari-ini ino njiru ino ndagweta muthemba wa Noah na ikio ngari-ini kuratwika ni acokire kugathikwo mabengo na akiohwo maitho bathi onete ndeto ino yothe ni ageretie kuhingiriria no ino no ngari ino yanyitania migwate ni ahotire gwicembia na igicoka guthie me ngari-ini kuratwika mundurume umwe niwe wahetwo wira wa kumukumba kumathia na giti kiria kia mbere haria ndereva maikarite na mundu aragia githwairi tu no yo wa githweri akuratwika niwe woragia Maria maundu make maria mamwigi ni amuragia maritwa make na akamuria password cia thimu yake. We Maria ni aregire kuga undu oro wothe omwegie na akirega kwaria githweri hihi arega kwaria githweri nigetha meciria ni kwitia mahitia ni oritie aranyitirwo migwate ki no igongo ni kuratwika arume aya ni makanaga muno na makarakara makamwira ati migwate maramunyita ati one abitha a borithi na makamwira maramutwara ceceni-ini ya borithi no ni onire ni maheni ndaratwaro ceceni-ini ya borithi tondu borithi ya Kilimani ndiri haraya ni haria anyititwo ni acokire kuria kuria aratwarwo no he hindi mathiaga akerwa kire biu na ndakenyagunyie na akona hindi ino eragwo guo ni hindi iria macokaga kugera nyambo-ini cia borithi aya kawaida akimenya giki ni kiundu kia wikinae ti wira wa kawaida wa borithi na nikio borithi aya maroka kwihitha borithi aria maikoragwo barabara-ini mambite nyambo hindi ino no gweciritie ati giki ni kiundu gia kumucokia kwao Tanzania tondu kuratwika mundu uyu wari giti-ini kia mbere aragia githweri gia Tanzania ngari ino yathiaga igitithagia no thutha wa guthie muno ni acokire kuingira barabara-ini ya teri na ikirugama ringi yarugamire rita ria gatano ririo riarugamire riria muthia anyitani aya migwate ni tamathia makiheagwo mawaitha ni boss ya utoekaine no kwa ihinda riri ngari yarugama arume atatu ni macokire kuma nja magithie makirugama handu na monekanire makirugama handu tari kwaria mararia Maria agicoka gutigwo ngari-ini na mundurume umwe nake watigitwo nake ngari-ini ahanaga ta mutoi tondu ambiriirie kumuita na kumurangiriria mutwe wake thi wa ngari na kuguciriria mabengo muno akimuragia ciuria arume aria mari nja nirio macokire guka makiuga ati ni mekumurekereria na makimwira arekererio oime athie atekwihugura ati nginya hindi iria ngari yao icoka gutwika ni yabuiria haha atetwo ni handu atoe ni ha na akiria rio wika ningi uririkane athiururukitio mathaa ta mana anyitetwo mathaa kenda hindi ino ni kwambiriirie kugia mairia kwari kindu ta thaa imwe athinyanga ni acokire kumira barabara-ini no munyaka ni acokire kuona taxi ya murihirie ciringi 1,000 no ningi munyaka ati ni acokeirio kibeti giake kiria kiri na ciringi 2,000 na thimu yake igicoka guthio nayo macio ni maundu marataririo ni ngatheti ino ni nguka nigetha tuthi na mbere na maria me ngatheti-ini rucini ruru we ithe wa gacomba ngorario ngikinyite nguhe cia njaramba we njaramba ni kieka ino
wamenya kuramuonia gucagura box ndero ni mutumia wake ate aretirie pick up njeru nywa ya showroom na njara bareke ngwire ucio no erutire gutwarithia we ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ate riu arenda kurutaga wira wa supply ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB Deacon College of Hospitality and Beauty riu nimanĩrĩire intake ya January officially. Deacon College nĩ manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deacon College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Nĩ thinashara na ndagĩka 57 mathaa ukimenyithio ni ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News. Kameme kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, gacoka tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ mathaa nĩ matengerete mũno koguo reke twambe tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard tũganũrwo page 1 ngathĩti-inĩ no. President William Ruto no hĩndĩ athanĩte tamu yake nuthu nĩ hĩndĩ ta nuthu ũguo no andũ ake a wĩra no mateta marateta na rĩu maya nĩ mateta mathiĩte na mbere na kũingĩha. Mateta maya maingĩhĩte nginya magakinya handũ matarahithĩka. Mateta ma mũingĩ nĩ makoretwo meho no rĩu nĩ abithaa gĩthirikari mambĩrĩirie kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ kuorota ũtingianu wa gĩthirikari gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida atĩ andũ maratungata thirikari ta gĩkĩro kĩa minister rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria na kuorota ũtingianu wa gĩthirikari. Nginya ministers a thirikari nĩ mambĩrĩirie kuoya ikinya rĩrĩ rĩtarĩ rĩa kawaida rĩa kumĩra mũingĩ-inĩ gũkorwo makĩmenereria thirikari ĩrĩa maratungata. Ririkana rĩu ona andũ arĩa makoretwo makĩheo mawĩra thirikari-inĩ nĩ macokete kũrega kũheo mawĩra macio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makĩheo mawĩra no ũgacoka kũigua atĩ mũndũ aheo wĩra nĩ acoka kuga wĩra ũcio ndekũwenda. Maya nĩ maũndũ maratuonia atĩ ĩno nĩ thirikari ĩna mathĩna kĩondo rita na hihi maũndũ ma ũkinyanĩru wa mawĩra ma gĩthirikari mahota gũkorwo mena igeca. Rĩrĩa gwathũkire mũno President William Ruto nĩ acokete kũhanyũka akĩgucia Raila Odinga agĩthondeka thirikari ĩtagwo ya broad based na mbũtũ ya Raila Odinga nĩ acokire kũheo mawĩra manene ma gĩthirikari na president ekaga ũguo nĩgetha maũndũ makorwo makĩhorera. No ngathĩti ĩno rĩga bado maũndũ matirĩ marahorera. President William Ruto ririkana agĩka ũguo nĩ abunjĩte ndudu yake ya ministers hĩndĩ ĩrĩa kwena mĩrũrũngano ya Gen Z. No rĩu ningĩ thutha wa mĩeri mĩnini rĩu ningĩ ona arĩa acokete kũhe wĩra nĩ acokete kũmabuta amwe nĩ macokete kũinũkio. Justin Muturi nĩ minister wa gĩthirikari na nĩ areyumĩrĩtie kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate. O rĩrĩa nake mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa mawĩra ma gĩthirikari etagwo Dr. Peter Bayo nake nĩ atigĩte wĩra. Minister Karundo nĩ marĩtie na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya no matirenda kũgwetwo marĩtwa na makoiga atĩ mena mathugunda onao magũtiga wĩra. Minister aya nĩ maroiga atĩ matirekagwo marute wĩra. Wewe minister no wĩra waku hatirĩ atĩ wĩra waku ũrutagĩrwo kũndũ kũngĩ. Na angĩ maroiga atĩ nĩ harĩ na ũhoro wa hostilities mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Hostility no tuge nĩ tũndũ ta twa matharaũ kana kũnyihio nĩ andũ angĩ hihi ũreciria mabatiĩ gũkorwo methĩ waku we nĩwe minister no ũgacoka ũgakora kwĩna andũ angĩ mangĩoneka mena hinya gũgũkĩra nginya wewe minister. Minister ũmwe nĩ aroiga atĩ gũtirĩ ũndũ mekaga. Rĩmwe ministers atĩ nĩ makoraga maratathi metha-inĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo kĩara tayari na rĩmwe kũratuĩka ona nĩ makoragwo makĩona ngathĩti-inĩ ndũmĩrĩri cia maũndũ megiĩ ministry ciao matua nĩ matuirwo we minister ndũyũ ũrathoma mahoro kana ũramaigua ngathĩti-inĩ. Minister ũngĩ nake nĩ aroiga
ate kwaja maundu megi uheani wa tenda matimenyaga ona matimenyaga tenda kuria iheanagirwo kundu kungi no kuigua maiguaga maundu ni marekire mundu ungi nake ni ureiga ati ministers angi ni makoretwo magitiga wira na makaneana marua no matikoretwo makitikirwo marua maya na nikio ministers aya marathie nabe na gutungata koguo kwe ministers amwe kuratwika mana tiga wira makaneana marua magutiga wira marua maya president akaga kumamukira koguo ni minister ngoro ciao ireketie kwehera no maratungata tondu marua mao magutiga wira ni magire kwamukirwo na mutongoria wa bururi bai we atigite wira akoiga ati ni kure mwaremetwo kuruta wira ni undu wa kugathikirwo mihinga mingi ona akoiga akoretwo na werutiri muingi wira-ini wake mihinga riu ni yakinya handu ni ya murema no thirikari oni iroiga ati bai wira wake wathirire o hindi ria cabinet ya bujiro rita ria mbere mwaka muhituku no agikorwo niguo akoretwo agikatia kuma mweri wa Julai. Edwin Sifuna we ni aroigite nima kiama kia ODM ni kirathie na mbere kunyita President William Ruto baru no akoiga ODM ona munyitite baru no age kuona term yake agikorwo nguma yake ne guthie na mbere na kuharuruka no ODM ona methirikari-ini ona one moe ministers ni ta makoretwo matekuruta wira wega nikio wikire Fopara nyarutite mukana orotene wikire Fopara nyake igira ndunire ya ministers ni arutite mukana akoiga we agikona utaro wake nduroyo na urito we no kuma akoima koguo ni mukana arutite oro kabere Justin Muturi ndomereri-ini yake ndanegweta ta minister uria mundu arutaga statement ugacoka ukeyandika we ni we minister ndanegweta kaundu takau na gaka ni kaundu karatuonia hihi no gwikorwo Muturi ni kuma roima ni ku arorete nja wa thirikari na toguo andu ingi ni makoretwo makiheo mawira makarega Margaret Ndung'u uri minister wa ICT ni aratwitwo barothi wa Kenya kuria Ghana ararega Ndung'u ni gwetereirwo ni committee ya foreign relations nigetha akorwo guthurimo na handu ha guthie aratumire marwa aroiga wira ucio ndekwenda wira oro uyu wa barothi kuria Ghana niguo wahetwo MP wa tene witagwo Victor Mogaka Kemosi ahetwo kuri mweri wa kana mwaka wa 2024 na akiurega Oktoba mwaka muthiru Victor Munyaka ni ahetwo wira ta chairman wa Kenya Animal Genetic Resource Center akirega Munyaka ona ni akiritwo gatheti-ini ya thirikari no aregire wira akihuthira social media July Faith Odhiambo president wa LSK ni ahetwo wira thiini wa committee ya kumurika mathire ma kibururi akirega Justin wa Maindi ukurikana ni ahetwo wira akirega no he aria maraheo mawira makarara na iratu ni undu wa gukena makarara makiruga iguru ta William Kabogo mutahi wa Kagweme na Rick Kinyanjui aya othe ni marathurimwo muthenya wa muthi nigetha makorwo makiingira thiini wa ndudu ya ministers gukinyia hau macio na mangi me gatheti-ini rucini ru